Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV, nĩ twakinya harĩa ho harĩa ngwĩraga ngoragwo na ndagĩtarĩ nĩgetha tũkahota kũrora maũndũ matiganĩte megiĩ mĩĩrĩ itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ atwĩ nake nĩ Dr. Chris Wambui, na Dr. Chris Wambui tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma nda. Andũ nĩ aingĩ mũno makoragwo magĩtarĩria mena mathĩna matiganĩte ma nda, na koguo haha nĩho ngwenda ũkorwo ũgĩtũma ciũria ciaku, amu ũrĩa ũracicokia nĩ ũrĩa wagĩrĩire gũcicokia. Ngatho cia mwanya, Dr. Chris Wambui, nĩ gũtũcerera. Asante sana. Eroreri nĩ aingĩ mũno maroria ciũria, na karibu sana kwa Inoro TV. Thengiũ mũno, ngacokia ngatho. Right. Mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kwamba kũmenya ironda cia nda. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ erwo ena ironda cia nda nĩ kuga atĩa? Kuga wĩna kĩronda kĩa nda nĩ kuga wĩna ulcers, na njugaga most of the number kana percentage ĩrĩa nene, ti andũ aingĩ tu, 70% andũ arĩa mauga mena ironda cia nda matirĩ, most of them matikinyĩte hau, tondũ nĩ kũrĩ ndariri iria cikĩonanagia mũndũ ena ironda cia nda, na nĩ gũkũrĩ symptoms. Icio nĩcio twĩta ndariri, na percentage ya andũ aingĩ yambagia far from ulcers. Ũguo nĩ wega mũndũ agataũkwo rĩrĩa athiĩ kũrorwo kana na ironda cia nda. No nĩ wega andũ ma understand na mamenye na mataũkwo atĩ 70% ya andũ arĩa maugaga mena ironda cia nda matikorwo na ironda cia nda. Ngeyũria atĩrĩrĩ, Yes. angĩkorwo 70% ya andũ arĩa makoragwo makiuga mena ironda cia nda matikoragwo nacio rĩ, makoragwo na kĩ? Yes, kĩu nĩ kĩũria kĩega. One nĩ kwaga nĩ kwamba ku understand ndariri na symptoms nĩcio cidefinaga, na gwakoka tũgakorwo tũgĩkorwo supported na screening kana ithimi iria tũgĩkaga nĩguo tu identify mũndũ ena mũrimũ ũrĩkũ kana ena thĩna ũrĩkũ. No nĩ ũkoraga ndariri ici cia mathĩna ma nda, ta rĩu mũndũ angĩkorwo ena thĩna wa ulcers kana gũkorwo wĩna ironda cia nda, ũkoragwo ũgĩturwo nĩ nda, ũgĩkoragwo na internal bleeding, nda yaku ĩkoragwo ĩkiura thakame. Ũguo nĩho ũgũkora kĩoro kĩa mũndũ kĩu nĩ kĩirũ kana kĩna thakame. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aragĩa thĩna wa anemia kana thakame yake nĩ ĩranyiha. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩaga thiũrũra, nĩ arĩagwo nĩ mũtwe, nĩ akoragwo e mũnogereru mũno. Ũguo ũngĩrora percentage ĩyo, nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ akĩũria atĩ ĩ hihi nani ndĩna thĩna wa kũimba nda rĩ, kana gũkorwo ndĩna heartburn rĩ, ndĩna ulcers kana ndĩna gastritis? Tondũ kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ andũ aingĩ makoragwo me concern nakĩo, atĩ gũkorwo we rĩrĩa waimba nda wĩna gastritis. Ũndũ wa mbere andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtaũkwo atĩ gũkorwo na gastritis ti gũkorwo na gasi. That's a different case. O ta ũrĩa twauga atĩ gũkorwo na no ũkorwo thĩna wa gastritis rĩ, tugaga nĩ kũroruha kwa nda. Kũroruha kũrĩa kũngĩkũrĩrĩra mũno rĩ, nĩkuo gũtuĩkaga kĩronda. Gwatuĩka kĩronda ũkagĩa ulcers. Nĩ twanyita nginya hau? Ũguo rĩ, ĩ rĩrĩa we ũtarĩ na gastritis, wĩna thĩna wa indigestion, kwaga gũthĩĩka kwa irio, na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩgomera andũ aingĩ na ũgakorwo ũtakoretwo ũkĩheo attention nene kana ũtakoretwo wĩ concern to andũ aingĩ. Tondũ like for instance, thaa ici mũndũ angĩhũhita rĩ, akuga maybe nĩ ũndũ ararĩ na H pylori kana nĩ ararĩ na symptoms ingĩ nĩkĩo akorwo akĩhũhita. No nĩ wega tũkorwo tũkĩ understand kwĩ thĩna twĩtaga dyspepsia. Dyspepsia nĩ kwaga gũthĩĩka kwa irio wega. Kwaga gũthĩĩka kwa irio wega rĩ, kumanagia na thĩna twĩtaga imbalance of microbiome kana thĩna twĩtaga dysbiosis. Imbalance of microbiome rĩ, ĩrĩa nĩyo ĩtoragwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa enzymes ciaku, bacteria, chloride acid, ĩgakorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa gũthĩĩka kwa irio wega. Rĩrĩa mwĩrĩ waku waga gũkorwo ũgĩthĩa irio wega rĩ, ũkorwo na byproduct ĩyo, nĩ kuga gasi, ũgakorwo na acid na ũgakorwo na chloride acid ĩrĩa ĩgakorwo no erode the mucosal membrane ka kĩmira kĩrĩa gĩaku kĩrĩa kĩrĩa gĩteithagĩrĩria gũ protect the stomach wall gũkorwo ĩkĩ na chloride acid. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa wakorwo na thĩna wa indigestion, haha nĩho andũ aingĩ mathiaga kũgĩra ndawa cia antacid. Rĩrĩa wakorwo na thĩna wa kwaga gũthĩka kwa irio wega. Exactly. Rĩrĩa waga gũkorwo na thĩna wa kwaga gũthĩka kwa irio wega rĩ, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũtũrĩtie andũ thibitarĩ mĩaka mĩingĩ, decades of years, eh? Tareke tondũ taũkwo wega haha, ndagĩtarĩ, tondũ nĩ wamba watũhe ndariri cia rĩrĩ cia mũndũ wĩna ironda cia nda. Yes. Ĩ ndariri cia mũndũ ũraimba nda na ndariri cia mũndũ ũraga gũthĩka irio wega, nĩgetha tũgĩe na ngũrani, nĩgetha mũndũ hĩndĩ ya kuga ena ironda cia nda rĩ, amenye kwĩ ngũrani ya ulcers, kwĩ ngũrani ya kũimba nda, na kwĩ ngũrani ya irio kwaga gũthĩka wega. Nĩ atĩ mũndũ angĩigua amenye niĩ nĩ gũthĩka ndĩraga gũthĩka irio? Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũndũ wa mbere, thĩna wa indigestion nĩguo ũkoretwo wĩ thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa society itũ, na mostly njugaga thĩna wa indigestion nĩ ũkoragwo ũkĩgomera andũ a blood group O mũno. Gũkĩra andũ arĩa angĩ. Reason, blood group O matikoragwo magĩ produce chloride acid ya kũigana ya gũthĩa irio wega, mostly protein. Ũguo nĩ ũgũkora andũ aingĩ narrative ĩkoragwo ĩkĩ-initiate atĩrĩrĩ, niĩ ingĩrĩa kanyama nĩ nyendaga kũrĩa na biribiri, no ũgakora he mũndũ ũngĩ arĩa na biribiri ĩgakorwo ĩkĩmũ irritate. Ndariri cia mbere cia gũkorwo we wĩna thĩna wa kwaga gũthĩĩka kwa irio nĩ kũimba nda, gũturwo nĩ mũgongo, kwambwo nĩ gĩthũri, kũhũma, kũnogerera na kũigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe, na kũigua rĩmwe wĩna stiff neck kana kũigua ngingo yaku tokomete ũru, na gũkorwo rĩmwe rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nda yaku ĩna nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo na waste product nyingĩ rĩ, ũgakorwo nĩ wĩna kĩndũ gĩtagwo excess toxin, ũkaigua hingo ciothe wĩ mũthayu, na yakorwo ĩ persistent rĩ, hau nĩho andũ aingĩ ũgũkorwo magĩkorwo na thĩna wa uric acid. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ akiuga ndambirie na thĩna wa kũimbaga nda, kũrũngũrĩrwo, kũigua nda yakwa ĩ nyimbu, na kuma hau ngĩambia gũturwo nĩ mũgongo, ngĩambia gũturwo nĩ ngingo, na ngĩambia gũkoragwo na numbness ka kũgandaga, ngagandaga guoko kana makinya. Mostly ĩkoragwo nĩ ũndũ wa excess toxin, na nĩkĩo tugire atĩ ndariri ĩmwe ya mbere ya gũkorwo irio ciaku citirathĩka wega nĩ gũkorwo na excess toxin mwĩrĩ-inĩ waku, kana gũkorwo na byproduct, gĩko kĩingĩ kĩrĩa irio ciaku citarahota gũkorwo cikĩruta wega. Nĩ tũcoke haha ha ironda cia nda. Nĩkĩ kĩrehaga ironda cia nda? Ironda cia nda cirehagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Like for instance, no cirehwo nĩ stress, na nĩ ngũtarĩria ũrĩa stress cikoragwo ci associated na ironda cia nda. Rĩrĩa wagĩa stress rĩ, na rĩrĩa wakorwo wĩna chewing, kana rĩrĩa ũra chew gum kana gũtanuka, onokorwo nĩ andũ a mĩraa, rĩu nĩho ndĩrenda ma understand ũrĩa magĩaga ironda cia nda. Mũndũ nĩ akoragwo akĩmeria mata mũno. Rĩrĩa mũndũ akorwo akĩmeria mata rĩ, ngaĩ ciaku nĩ cihingũkaga. Rĩrĩa ngaĩ ciaku ciahingũka rĩ, citũmaga signal kwĩ rwariũngũ. Rwariũngũ rwaku naruo rũgathondeka pancreas juice. Pancreas juice ĩrĩa ĩkoragwo ĩcontainĩte chloride acid, acid ndũrũ ĩrĩa ĩteithagia gũ sanitize kana kũraga germs iria ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩanĩtie nacio na irio. Ũguo ũngĩkorwo mata maku no mo tu makorwo makĩingĩra nda-inĩ yaku rĩ, chloride acid ĩrĩa ĩkoragwo ĩ concentrated kana ĩgakorwo ĩ nditũ mũno, ũguo ĩkambia gũkorwo ĩkĩ irritate rũthingo rwaku rwa rwanda. Kũ irritate kũrĩa rĩ, kwambagia na kũ erode kana kũruta kĩmira kĩrĩa kĩprotectaga rũthingo rwaku. Ũguo ũgakorwo ũkĩwambia kũgĩa thĩna twĩtaga gastritis. Nayo gastritis tugire nĩ kũrarakwo nĩ nda. Ũguo ũkambia kũigua nda yaku nĩ yambia kũraraka. Rĩmwe warĩa wahũta ũkaigua nda yaku nĩ ĩrenda gũgũ nĩ ta ĩragĩa rugarĩ, nĩ ta ĩragĩa mwaki mũingĩ rugarĩ nda, ũgacoka ĩgathiĩ ũguo makĩria. Rĩrĩa thĩna ũcio wakĩrĩria rĩ, kana chloride acid ĩrĩa nĩ yacina mũno rĩ, ũkagĩa kũgĩa tũro kũrĩa kũroruha kwa nda, nĩkuo nĩkuo gastritis. Kũroruha kũrĩa gũkambia kũgĩa patches cia tũronda. Rĩu tũtũ nĩtuo twĩta ulcers kana ironda cia nda. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ciana no ikorwo cina ironda cia nda iria nĩ irwaraga hihi ulcers? Yes, nĩ cirwaraga, tondũ nĩ kũringanaga na pattern ya ũrĩa ũrahe mwana irio, kana ũngĩhe mwana irio pattern ya diet iria tuge nĩ ũramũhe irio spiced kana indo ta icio, nĩ arĩa akorwo na history ya gũkorwo agĩtake antibiotic kana painkiller kwa ihinda iraihu. Ũguo nĩ kuga mostly is mostly caused by what we take. Kwĩ ciana mũno, tarĩu tarĩngĩ tũtingiuga ciana cina stress, tũtingiuga ciana nĩ ciranyua Cirarĩa mũgũka. Nĩ cirarĩa mũgũka, tũtingiuga nĩ ciranyua njohi. Ũguo mostly nĩ kĩrĩa tũrama feed, na mostly ũgakora processed food. Na rĩrĩa tuga ũhoro wa processed food rĩ, ta ũrĩa mostly ciana citũ tũkoragwo tũgĩcirehera kĩ mĩthiguiti, Thwiti. Thwiti, pizza, those all things, which are junk, which can cause indigestion, and that in actually nĩ kũrĩ iria thĩna cingĩtũma kwaga gũthĩka. Ndĩrenda njoce kũrĩa mwena wa Nyandarua akorwo agĩtaũkwo wega. Cikarehe thĩna wa kwaga gũthĩka kwa irio. Na actually nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩ ĩũkanagia na thĩna wa kwaga gũthĩka kwa irio. Nĩ kũrĩ indigestion itself nĩ mũrimũ, nĩ kũrĩ dyspepsia gastritic, kwaga gũthĩka kwa irio ũkagĩa gastritis, kũroruha kwa nda, na no ũgĩe still Ulcers ya kwaga gũthĩka kwa irio. So ũngĩrora history ĩyo rĩ, ũguo nĩ ũgũkora atĩ kũrĩ andũ matũraga mathondekagwo tũronda twa nda tũgĩcokaga. Nĩkĩ? Tondũ cause kana kĩambĩrĩria kĩayo kĩaumanire na kwaga gũthĩka kwa irio. Ũguo irio ciaku cingĩkorwo citithĩkaga rĩ, one time no cikarehe by product ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩ-irritate nda yaku, na that issue ĩgĩcokera rĩngĩ. Ĩkũimba nda, ĩkũimba nda. Kũimba nda kũrehagwo nĩ kĩ? Nĩ ũiguaga mũndũ akiuga, "Niĩ nĩ ndĩraimba nda oro ũguo tũhũ." Kũimba nda nĩ one symptoms ya indigestion, kana thĩna twĩtaga imbalance of the microbiome, kana bacteria enzymes iria cikoragwo mwĩrĩ-inĩ waku gũkorwo citaigananĩire. Na oho noho rĩu ũgũkoraga history ya thĩna ũcio wa indigestion ũrehaga thĩna twĩtaga hiatus hernia. Hiatus hernia tugaga atĩ rĩrĩa gas yaku yakorwo ĩ nyingĩ rĩ, nĩ ĩgeragia kũ tela bulge. Kũ kũu rĩ, gũkahingũra sphincter muscles. Ũguo ũkaigua he mũndũ ũtũrĩte ugaga atĩrĩrĩ, "Niĩ mũthenya rĩ, ndũraga ndindaga wega mũno, no ndathiĩ ũtukũ rĩ, nĩ njiguaga ngĩitwo na acid ĩkambia gwĩka ũrĩa ĩkambia kwambata." Reflux ĩyo yũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo sphincter muscles yaku nĩ hingũkĩte, thĩna ũrĩa twĩtaga hiatus hernia. Hiatus muscles ciaku cingĩhingũka, ũka develop kĩndũ gĩtagwo hiatus hernia. Na andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ operation ya mathĩna maya merĩ, either gũkorwo ũgĩthiĩ gwĩka operation kana gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa kũhinga sphincter muscles kana hernia ĩrĩa, nĩ ĩcokaga rĩngĩ. Ĩcokaga nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtagũkorwo ũgĩcugurĩkĩra the cause ĩrĩa nĩyo thĩna wa indigestion kana kwa gũthĩka kwa irio. Na thĩna ũngĩ ũkoragwo wĩ challenges, ũkoragwo umanĩte na ũhoro ũyũ o ũyũ the same wa gũkorwo ũta ũkĩgĩa thĩna ũyũ, nĩ thĩna wa hemorrhoid umanagia na IBS. IBS, irritating bowel syndrome, no ndariri ĩngĩ ĩmwe ya gũkorwo atĩ irio ciaku citirathĩka wega. Yũkanaga atĩa? Rĩrĩa wagĩa na thĩna wa IBS, kĩoro gĩaku rĩrĩa ndiũ kana nĩ ũraigua mũndũ atũraga eragwo, "Nyua maĩ maingĩ, Nyua maĩ rĩa maingĩ." materere, rĩa fiber," no kĩoro gĩake still gĩgakorwo gĩ kĩũmũ mũno, gĩgakorwo na gĩ kĩũmũ na gĩgakorwo kĩna rĩa gĩũkaga na rĩas. Nĩkĩ? Tondũ colon yake, rĩrĩa kĩoro gĩaku kĩambia kũma, kĩambagia gũkorwo kĩ eroded na mucosal membrane. Ũguo handũ ha gũkorwo gĩ semi permeable, gĩgakorwo gĩ fully permeable. Maĩ marĩa me kĩoro-inĩ gĩaku gĩkagucio mũno, ũguo gĩgakorwo na constipation. Ũguo tũrauga atĩ rĩrĩa wagĩa hemorrhoids nĩ ũndũ wa constipation kana nĩ kũmĩrwo nĩ kĩoro, ona ũngĩthiĩ ũthĩnjwo hemorrhoid ĩrĩa ĩrutwo, no ĩgũcoka. No ndĩcokaga tondũ nĩ wathĩnjwo ũru, aca. Ĩcokaga tondũ cause, kĩambĩrĩria gĩa thĩna gĩtinakorwo gĩkĩrorwo kĩna kinyi. Ũguo nĩ wega andũ rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ mena mathĩna ma nda, haha nĩ ngũ insist, tiga gũkoragwo wĩna rush gũkorwo ũgĩteng'eria ndagĩtarĩ waku na akwĩra ũthiĩ ũthimwo gĩthimi, tiga kuga anga nĩ ũrathimĩtwo. Ena reason ĩrĩa tũkorwo twĩ concern, tondũ tarĩu ũngĩrora mathĩna ma dyspepsia kana kwa gũthĩka kwa irio, ti thĩna ũngĩthiĩ thibitarĩ ũthiĩ ũthimĩrwo, nĩ symptoms na ũrĩa ũkanagia. Na nĩkĩo gũkoraga he mũndũ ũtũraga kana mostly ũgakora mũndũ nĩ oka na fairo yũkĩte na result na ciothe nĩ negative, no thĩna ũrĩa naguo rĩ, no kwaga gũthĩka kwa irio ka gũkoragwo atũrĩte na ngasi nyingĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnina thĩna wa ngasi na kũhũthĩra antacid. Ũguo hau no nginya mataũkwo wega. Ndagĩtarĩ, reke njũrie kĩũria gĩkĩ. Yes. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, toria nĩkĩ kĩratũma njage kũrĩa irio thutha-inĩ ũyũ na ndiraigua ndĩ mũhũtu, ona mwana nĩ ararĩa irio nyingĩ kũngĩra. Nĩ kũrĩ phobia, nĩ kũrĩ guoya. One, mũndũ no agĩe guoya nĩ ũndũ wa in case angĩkorwo arĩaga irio akagĩa heartburn, kana akarĩa irio akarĩa irio. Ngwĩciria ũyũ arauga atĩrĩrĩ, o kũigua tu lose atarĩ na appetite. appetite. Nĩguo ndĩrauga, lose appetite rĩ, yũkanagia na phobia, guoya. Ta rĩu he mũndũ ũkoragwo na guoya atĩ ona angĩthiĩ ta rĩngĩ arĩte cabaci kana arĩte kĩndũ kĩngĩ kĩkĩmũthũkĩra, akagĩa phobia ĩyo. Phobia ĩyo yũkanagia mostly na symptoms iria ũexperiencĩte kana iria ũdevelopĩte to most, no nĩ gũkanagia enzymes ciaku kana ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra painkillers, cigakorwo cikĩ bowel syndrome ciaku, no ĩtũme lose appetite. Tukĩrĩkĩrĩria, nĩ kwenda kũmenya nĩ irio irĩkũ mũndũ atabatiĩ gũkorwo akĩrĩa, especially mũndũ wĩ mathĩna ma nda, na nĩ atĩa ũngĩrigĩrĩria gũkorwo na mathĩna maya ma nda? Thank you mũno. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba ku understand study ĩrĩa twĩkĩte, tũrakorwo tũkĩ differentiate ũhoro wa mĩrĩre kũringana na blood group, na haha tũgakorwo tũgĩtaũkwo, tũkona andũ aingĩ a blood group O no marĩe spice food na ciage kũmagia, no matuĩka nĩ makwambia kũrĩa protein cigakorwo cikĩmagia. Na mostly ũgakora ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa thaa ici tũngĩkorwo tũkĩ prohibit kana tũngiuga andũ manyihie kũrĩa nĩ ngano, tondũ ũrakora along the blood group ciothe. Othe nĩ makorwo makĩgio nĩ ngano. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mathĩna ma nda, geria kũnyihia ngano. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩna either thĩna wa gastritis, kũu nĩ kũroruha kwa nda kana kũrarakwo nĩ nda, gũturwo nĩ nda, ĩyo nĩyo ulcers, nĩ wega ũgerie kũnyihia indo ciothe cina spice, tondũ rĩrĩa warĩa spice kana soul food, indo ciothe ngagatu, nĩ cithiaga cika-irritate kĩronda kĩrĩa gĩaku na nĩkĩo turagwo. Secondary, nĩ wega ũngĩkorwo wĩna thĩna wa ulcers kana gastritis, ndũgakoragwo ũkĩrĩa irio ũkahũna mũno, na ndũgakoragwo ũgĩkorwo wĩ ndũgakoragwo ũgĩikara wĩ mũhũtu, tondũ the biles yaku nĩ ĩthondekagwo kũringana na mathaa marĩa ũrĩaga. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ wa ulcers ona atarorete thaa ciake, no wĩigua kwĩra, "Hey, anga gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa thaa 7," tondũ nda yake nĩ yambia kũmwĩtia irio, tondũ mbara yake nĩ yambia, rwariũngũ rwake nĩ rwambia gũthondeka acid ya gũthĩa irio, ũguo rĩkambia kũ irritate, yeah. Alright, thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Ndiũ kana hihi nĩ ũgũcokia kĩũria gĩkĩ na sekondi ĩmwe, kĩa rĩrĩ mũndũ ahũta akaiga nĩ araturwo nĩ mũtwe. Tũkĩrĩkĩrĩria, ciugo cia mũthia. Mostly nĩ wega ũngĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ mũtwe, no ũkorwo wambĩtie kũnyihwo nĩ oxygen mwĩrĩ-inĩ waku, na no ũkorwo wambĩtie gũkorwo ũkĩnyihio nĩ thakame, na thĩna ũyũ no ũkorwo ũrokania nĩ ũndũ wa bleeding ĩrĩa ĩ nda yaku. Ũguo nĩ wega ũkorwo ũgĩtaũkwo. Na in case ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩ concern na ciũria icio ciothe, no tũcerere website-inĩ itũ www.drchris.co.ke, kana no tũhũrĩre thimũ nĩguo ũtaũkwo makĩria gwĩ namba citũ 0721 500 900, 0721 500 900, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkwo makĩria ũhoro wa ũgima waku wa mwĩrĩ, na ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũteithia. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũrũ Nyĩtũ, mũtwe witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Gĩa na ũtukũ mwega, na kama kawaida nĩ ngwendete. Arĩa othe makinyanĩria matũma mohoro magũkinyĩre, ngatho cia mwanya kũrĩ Karo Brayo na arĩa othe othe twanyitanĩra, nĩ ngatho. Gĩa na ũtukũ mwega.